Dr. Kibena ndero ngori atiriri andu aingi ni maranyitwo turaiga ati maisha ni marito na ikiwa kora mbeca icio twagweta hindi he muthuri na mutumia eri mararehe mbeca ciao metha-ini makagayana ruka ingi urakora ingi muthuri tu no irathukuma mutumia ndari wira kana ukora ingi mutumia niwe tegemeo gwake muciĩ na ndari na muthuri na ndari na source ingi ya income nikiro na maisha me marito uguo ene wituthi ngathiti mutugatiri gwitwo tanie kama ugeithika kuria thika rauga uhoro ucio wa kandi ni wa mukenia kandi cia andu akuru citumwo maneo kandi mundu athi supermarket geka voucher geka ati to the page 8 todo kwena riu kuria Raila na Ruto megutitimuranira ngathiti ya The Standard magetha kura page 8 ngathiti ya The Standard kuria uhoro uri Njoroge wa Githinji riu kiria mareka andu aya ri riu marathie mucie kwa mucie murango kwa murango ungithie kuria kwa ODM ri gutiaga mutindikano na mutindikano ndiri atiriri mundu uretha giti na no ndira no cio ngino aretha wathi kwa UDA ni gukorwo na kwa mutindikano wikuo tondu he andu eri kana tatu maretha giti giki kimwe riu marerirwo othe atiriri mwambe mweherie tofauti cianyu mwambe mugethe kura na kura ici mugucietha na njira eno gutigira andu ni meyandikithia tondu kwina andu milioni 4,500 matoete kura na kura icio ni cia bata muno riu kuria Nyanza marathie nyumba kwa nyumba murango kwa murango itura gwa itura makiuragia guku kwa Njoroge ri kwe mwanake kana mwiritu utoete kura neyoke akaheo kura yake guku gwa Kamauri kwe mwanake kana mwiritu utoete kura riu marathie murango kwa murango tondu kura icio ni cia bata muno ona mona ODM ni ramenya ati hindi ria Raila ni yahotirwo muno ni ndu andu ake kurega kumira gwikia kura gwake ni kwari na apathe nyingi nona guku gwa Uhuru kuria Uhuru anyitagwo baruri andu makiumira kumira kwa Raila ri mwikoro na apathe na makigani ya mukostire ni mukostete ithurano cia 2013 na 2017 niguo magaita bururi nona mafu ya Kenya hau na tukerwo magovernors maria mari mwena wa Azimio magovernors aria megiriri faini na aria mari mwena wa Hasla reke tumathome governors Azimio makinya 38 na ni wega tumagwete tondu ani andu anene Nairobi Ann Kananu Nakuru Likenyanjui Kiambu ni kwa James Nyoro Kisumu ni kwa Anyang' Nyong'o Kakamega ni kwa Oparanya Laikipia ni kwa Nderitu Muriithi Machakos ni kwa Alfred Mutua Makueni ni kwa mundu gwitwo Kivutha Kibwana Kitui Charity Ngilu Bungoma ni kwa Wangamati Trans Nzoia ni kwa Haemba Homa Bay ni kwa Cyprian na Witi Meru Kiraito Murungi Kajiado ni kwa Olelenku Ebu ni kwa Wambora Nyamira ndage kire ore mweru gwitwo aretotia Nyaribo Amos Nyaribo Mombasa ni kwa Joho netagwo 001 ni county na bemwe Kilifi Amason Kingi Lamu ni kwa Fahim Twaha Taita Taveta Granton Samboja ale mutagathi taithwe Kisii he was my boss at one point ati Kisii ni kwa Ongwae Siaya ni kwa mundu gwitwo riri nikiritwa Rasanga na ndimenya ari toruka ni Colonel Kano ni Colonel Rasanga Elgeyo Marakwet Tolgos Nyandarua Kimemia Garissa ni kwa mundu gwitwo Ali Korane Isiolo ni kwa mundu gwitwo Kuti Vihiga ni kwa mundu gwitwo reke ndoreo Otichilo ni ko ndiganagirwo mu Tana River ni kwa Thato Godana West Pokot Lonyangapuo Wajia ni kwa mundu gwitwo Ali Mukhtar ono umenye tuwe wari ku mbere ni kwa ni go cenjanio gwa cenjanio ni kuhaguranio ni tondu Ali Mukhtar ni Ali Mukhtar Marsabit Mahmud Ali kudia dathiema Mandera ni kwa mundu gwitwo Ali Roba Tharaka Nithi Njoki Muthomi Busia Sospita Ojemong governors acio othe 34 ya Azimio hena magovernors matari maratu itua no kuchuthiririo guo guthimira governor wa Murang'a etagwo Mwangi wa Iria na ni ararugama giti gia president na kiama gigwitwo usawa kwa wote na Mwangi wa Iria araugire mundu kuingira usawa kwa wote wetha tigiti okana ng'ombe tondu atuika president mundu othe ni akaheo ng'ombe tukuhe ng'ombe muno tukunywa iria muno maundu meri akuaga no rito uhoro wa urimi iria na githomo no maundu macio meri governor wa Murang'a makua no rito muno Mwangi wa Iria ni mundu mwega governor wa Kwale Salim Mvurya ndari aratu itua mundu nyendete muno governor wa Narok Samuel Ole Tunai ni nkejigwa ndimwendete Samuel Ole Tunai kuno kwa uria
Soipan Nĩ no kugwa Soipan tu ya okay na muthuri wa Soipan nĩ MCA mutumia ni woman rep Soipan ni woman rep ni woman rep haya na muthuri wake ni MCA haya godonire gatheti-inĩ haya okay Samuel Ole Tunai governor wa Narok ucio ndatuĩte itua okay nĩ mongeongerera wa ngogoyo hau haya Hustler Learning Governors Migori Obado Nyeri Mutahi Kahiga Kirinyaga wa Anwa Iguru Turukana ni kwa mudo gutona Nok Wasingishu Jackson Mandago Nandi gutikire kwa mudo to Steven Sang Baringo etago Stanley Kiptis Kericho ni kwa Chepkuonyi Bomet ni okore etagwo ateo mugeni wokire Barchok Samburu ni kwa etagwo atia governor wa Samburu akiriga Lenokulal ni ure wa hurito na tatha Moses Lenokulal riu acio 10 nio mahasula okay kogo governor 10 mahasula atatu matituete itua na governor 34 ni na niwe gakuririkania mwiroreria atiri Kamau hari governor ya 47 kwi 16 marainuka kogo ringi uge wao no korwo ringi ugo ti murito to ni mareka atia ni marainuka ni mararikia tamu cia igiri haya tuthie karatathi na ba icio ni twathoma nation ni icio cia Uhuru na Ruto ni twacirora page 11 ni twarora horo wa arimu kuongererwo mushara tutigocokera kuria kuma ndo aitha kwi nyoni irokire iromire bururi wa Poland iroka kilomita 3,000 na magana meri ni haraihu hau ni thabari ni Poland ti haha orere yakinya itura riretwo Kimogun village in Nandi county irahura kiria no andu waya cia thitima o andu makaga meci agekira electric fence iragutha ndina kuwa mwene muciaretwo kipia gwarona kanyoni arakoya ugateithiriria ugathaitira gatiga gikue arona kena gakiria kindu gya kuonania karibu ta karembe koguo na kena namba arakoya uyu ni mundu mwega aragatwara kwa KWS nigetha kanyoni gaka gakirorwo KWS na makarora ari maroria ubarothi wa Poland kanyoni ke haha kena siro namba ciana cia kwanyue ni mugukamenya ni gakire gaitu karumite Poland gauka guku karakwira guku niko gawirona kanyititwo hau ni andu Kenya Wildlife Service nyoni ni ciumaga kuraihu nyoni itire mihaka niguo na itire kwao nyoni ni njega itire no ni cireha mirimu ugekatiriri ugenda nature head moy horo wa nyoni na they are very passionate adia akwira kanyoni yagetagwo na ino etagwo nyoni na kwaje thita na tour guide ukoragwa ari horo mwega muno to the page 36 story tana 36 re he horo aho kaona ine no nai he mutumia tamaka muiritu munini urakorirwo jaga oragitwo agakunjwo wega agaikio suitcase acoka gathia gateo haria toro hakuhi na riri ni atia nona haria GSU barracks atetwo hau mande suitcase na kora chikara arendagia mukawa roiro niki imagine aretwo wa boy aretwo ni aramenyekire no her naked body was found stashed in a suitcase with her hands tied at the back with her legs bound together ako hanio maguru acoka mako hanio na thutha mukuo na akoragwo agekirwo mondo kora tukaborithi mati maranyita mundu no family yao niretikirire nira mutamburia na iga niwe yani ura mundu aragwo kana mundu ni wanyu uhoro cio ni umakitia andu ingi muno tondu borithi mandikite atiriri mandi tondu guo mwiri ucio wonekire na ndirahuthira ciugo cia borithi koguo ti ciakwa ati ni handikitwo ni ari mwandike maundu guku moko-ini na maguru-ini ati akandikitwo mke wenyewe ni sumu to the page 36 real estate tulikia na gatheti page ke 36 real estate page 36 woko koido nona kanya mugeta real estate ohituke katagati ka gatheti uthie hau page real estate katagati ka gatheti ohituke page 36 real estate mamitagati gatheti ino out the outlook page 36 kuria uge invest akoni wiriragiria kuigirira uhoro wa manyumba na uhoro wa broti thaici kundu kuria wagirwo kugura ni Ngong'u Kajiado na Rongai Kajiado na
angĩkorwo na mbeca na nĩ ũreciria kũgũra mũgũnda kana buroti thiĩ ũgũre ngong'u ũngĩkaigua kĩrĩa ndio ngong'u hĩtũka nakĩo wĩna mbia Kajiado rĩu kũrĩa taũni ĩyo yenyewe gũra na Rongai nĩkĩ maratũhe gĩtũmi tondũ mĩgũnda kũu nĩ ĩrambatĩra mũno na maendeleo kũu nĩ takuo rĩu mathire bũrũri ũcio ũhingũkĩte na nĩ gwokirwo nĩ andũ aingĩ mũno mataũni maya nĩ magĩire andũ aingĩ mũno kaunti ya Kajiado ĩhingũranĩtio na nĩ ũndũ mendirie mĩgũnda na nĩ ũndũ mĩgũnda nĩ yendirio ndũkerira ũngĩgũra tĩri kaunti ya Kajiado nĩ mbeca theri na Rongai ndĩreciria kaunti ya Kajiado haya tũkerwo atĩrĩrĩ kũndũ kũngĩ nakuo kũrakũra wagĩrĩirwo kũhũthĩra mweke ũcio kwa university nĩ Naikuru nona Kajiado Nakuru koguo Naikuru thĩrĩ yatuĩkire city icio cierĩ nĩ maratwĩra Naikuru ha Naikuru yothe ndũke gũtware mohoro Naikuru yothe tũtiracagũra nĩ ha tondũ kũratuĩka kũrĩa Ngong'u rĩ kũrĩa Ngong'u gwĩ taũni citagwo Kĩmuka Kĩmuka hakũrĩte mũno Kĩmuka kũratuĩka has the fastest appreciating land prices yes Kĩmuka koguo ngĩthiĩ ũgũre kũndũ ũrenda mbeca ciaku ikũre na ihenya na haha nĩ ngathĩti yandĩkĩte na nĩ ũthuthuria mwega ũti kambuni ya kwendia mĩgũnda ĩtwĩrĩte nĩ ngathĩti ati Kĩmuka ũngĩthiĩ Kĩmuka ũgũre mũgũnda nĩ ũguo ũragũtha ndambo ũngĩthiĩ ũgũre milioni 1 kwa ihinda ikuhĩ mũno mũgũnda ũcio nĩ ũkinya milioni 2 kana 3 na tũrerwo atĩrĩrĩ angĩkorwo we ũikaraga wetereire mĩgũnda ĩgĩe raithi mĩgũnda ndĩrĩ hĩndĩ ĩkagĩa raithi o ũguo aigua Kenya Waira ataugaga atĩ mĩgũnda ndĩthiraga nĩ goro ĩgĩaga taigua kambuni ya real estate iretwo Lesedi Developers predicts that buyers who are waiting for prices to plummet this year will likely be disappointed. Ati acio mũndũ reciragia atĩ mũgũnda thogora wa mũgũnda nĩ ũkũgwa thĩ mwaka ũyũ gũtirĩ nĩ agũtuĩka disappointed tĩri ndũteaga na ndũgeterere atĩ kũndũ kũgĩe raithi akwa waigua kĩa milioni 1 na wĩ nayo thiwoe akwa waigua kĩa 500,000 ona kaba negotiate no gũtirĩ hĩndĩ mũgũnda ũkagĩa ũkabei gathiĩ thĩ ora page ya mũico nguonie mbica ya mũthuri wĩ hau mwanake wĩ hau back page mwanake ũcio 56 mwanake etagwo Dede Ayo nĩ waku kana Andrew Ayo nĩ wa Ghana ni Black Stars ndona kana gastar gaka niko ga bũrũri wao wa Ghana Ghana nĩ raikirio nja niwe captain wa Ghana athakagira timu ndika nĩ acokire championship brother yake nĩ athakagira Crystal Palace ta Jordan baba wari muthaki muhuri mubira muno wetagwo Abedi Pele niketagwo Abedi Pele Ayo na niwe watongoragia Ghana na niwe watongoria Ghana kuhota African Nations Cup 1992 niguo riu uyu nikĩarero walk of shame ni ũrarorwo igũrũ nĩ bũrũri ũcio wa Ghana me ũyũ na brother yake wetagwo Jordan na muthaki wa Arsenal gwĩtwo Thomas Partey rĩu Mike Oja araigĩrwo mũrigo wa ika walk of shame akĩrwo rĩu niwe watũma akĩrwo captain rĩu niho thĩna ũkagĩra we niwe ũkuaga mũrigo wa team nĩ mwahotwo but niwe ũramatongoragia magĩcomoka harĩa dugout aya na Ghana yana shida gĩkombe gĩkĩ maita mana 1963 1965 1978 na 1982 and has finished second 5 times ni timu ndito taruna 1992 mahotirwo ni Cote d'Ivoire ndikariganirwo mubira ucio 92 ndio na marikire ni manarikia namba igire maita matano mahotirwo ni Cote d'Ivoire 1992 na mekwajo ya hurua ya penalty nginya andu makinoga 10 aga 13 me penalties ngi muno good reka tukinyie hau nigetha tugia na hinda ria kwaria uhoro wa mwana wa muiretu na tukwaria na Liz Wanyoike wa thukuru ya NIBS ikoragwo kuria Ruiru na nitha ria thaigire tugukorwo na ndagitari Inyathio Kibe tukirora uhoro wa cervical cancer na maundu mengi megie uhoro wa ugima wa mwiri makiria wa atumia ukorwo na kiuria kana woni na baito SMS guku thiini wa studio ni igire inyanya wewe ikara na thitu Kumuramura magathiti na ringine nda kumagara ithaa riri urorimia gukumia na rikana no ukwe thimu yaku thiu gitororagira kugerera Citizen Digital App wewe nda kwirorera ugithiaga Citizen Digital App ni ugutwirorera o ugithiaga na mbere na mawira maku atirire ngoria yes mundu gucenjia mutugo ri age mutugo ngere oya thiko cigana utikaga ugikondo consistently for 21 days no cenjie no ne undu no waje kuoya undu citari mutugo tara twanjiri gwikirithio barakoa the first 2 weeks gutiri mundu wendaga kana nitagufocwo no wathi wikirite consistently taru drona na twathufoцirwo guthamba moko uri uri thamba moko wathi 21 days kirumaniririo no adopt a new behavior okay niko heka undu wikaga na nwendaga gutiga ri wajie gucaria ka alternative ugeke thiko 21 ri ni uguo niguo maigaga ataramu thengio ndi thiko ya kana riu
Ningera andu nikito ni njui. Viusasa brings you all the unlimited entertainment you need.